labor bila pesa muthenya wa ira urari muthenya wa gukungwira aruti a wira na riu kuragituika ati a Kenya thiini wa thini moikaine tandu aruti wira muno thiini wa iganda thiini wa migunda okura gwothe marutaga wira no kuratuika ati igoti riria rikoragwo rimagumeire ciande-ini ciao thogora wa muturire kwambatira na economy ya bururi guthuka nithiete na mbere na kumoraga ngoro no muthenya wa ira onaguo ni kurakire na kindu gia gukungwira kuragituikire ati thirikari niraugire ati andu ni mekororwo gwatane tondu wa maundu ma ukurire no riu uhoro wa kuria gwa koture kuragituikire ati andu meyandikithie marute wira na ciama itiganite ni tondu riria a Kenya matari thiini wa mawira ta maria twandikitwo kana ma thirikari ri ni matiganagira na makaga guteterwo ni kotu no icikira hakata thika mbere ori kuratuika ati a Kenya aingire mararegire gwikinya thiini wa igongona riri o riri thogora wa muturire uthiete na mbere na kwambatira. Page 1 ya gatheti ya Business Daily irauga ati thirikari ni yambite kurugamia kuongerera magoti thiini wa finance bill ya mwaka wa 2025 ithenya-ini riu irenda guthinga marima kuria magoti moragira nigetha matigacokere uria mekire mwaka wa 2024 mweri-ini wa gatandatu. Kurina draft ya finance bill irakorirwo igite kana igakorwo gitamanio kuria bunge-ini muthenya wa gatatu na ironania ati mathogora maingi maindo marerikana matinongererwo indi indo iria ciongereirwo indo ni uhoro wigie njohi thigara indo iria cia shukari ta biscuits na keki oro ndumwe na indo iria cirauma nja wa bururi icio no cigukorwo ikiongererwo magoti no icio ingi ciothe ni ikoretwo iromboetio iri karatathi-ini kau ka mbere ka gatheti ya Business Daily. Ndaiga thi gatheti iyo na ngigaga thi gatheti iyo ndaingira kuria kwa CBK nigetha menye uria kana menye uria maundu maikarite guku kwa CBK no githi kwa CBK muthikiriria ni gukora ati dola iracenjania na ciringi 129 turuma 27 dola ya Amerika na kuma hau pound iri ciringi 173 nayo euro iri ciringi 147 uguo niguo mbeca igacenjania muthenya wa umuthi na ndaiga thi gatheti iyo kana ndaiga thi rurenda ruu rwa CBK Inooro shesheni hakuhe nawe.